Tũraranĩria tũraranĩria nĩgetha tũgerie kũrũnga maũndũ, nĩ tondũ ndeto nĩ ithũkaga nĩ kwaga kwarĩrĩrio. Ĩ ũhoro wĩgiĩ aca tuma ũũ, tuma ũũ, tũthiĩ gacĩra gaka. Koguo tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na nĩgetha tũkĩrũnge maũndũ, na ningĩ tuohĩgania mũndũ acoke atue itua rĩrĩa rĩkĩrĩ rĩake. Rita rĩrĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria kana kahinda gaka ciĩgiĩ maũndũ megiĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere ĩretwo cost of living. Ndeto ĩno ĩratuĩka atĩ kũringana na gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa thĩinĩ wa Bomas gĩa kwarĩrĩria ũrĩa ndeto ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgariũranwo nayo, kũratuĩka atĩ magoti marĩa me bũrũri-inĩ ũyũ nĩmo maratwarithia bũrũri gacĩra karĩa gatarĩ kega. Rĩta narĩ rekei tũnyihanyihie mũrigo ũyũ na nĩgetha tuone kana maũndũ nĩ megũkĩhũtha. No mbere ya tũkinyĩte hau, no wega ngũririkanie ndĩ na mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ. Nyambe nĩ mũne kĩrĩa kĩrĩ gĩake, nĩ tondũ ũyũ mbũkaga na kĩrĩa emeretie nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ĩrĩa ngũkwĩrĩte, na ũguo ndĩrenda kũnengera Lucy kĩrĩa kĩrĩ gĩake nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũtirihe ndereti. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ aretwo Lucy, Lucy Wairimũ. Nĩwe mũhotani witũ. Namba yake nĩ ya 0727 ĩkarigia na 971, 0727 971. Wairimũ, Wairimũ ĩ. Ũyũ wa mwarĩ wa Kariũki. Kwerwo atĩa, wĩkũ? Niĩ ndĩ mwega biũ. Ndĩ haha Rũirũ haha prison. Ĩĩ. Kariũki wauga nĩ baba. Eh? Kariũki wauga nĩ baba. Kariũki nĩ baba. Tondũ mũthuri agwĩtwo? Mũthuri ndiũĩ, etha o kahora. Aya nĩ egũka rĩu, indo nĩwona rĩu rĩ. Ĩĩ. Nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000. He, ndaigua ta ngiugĩrĩrio na itarĩ ndĩrerwo. Irakwĩra ũmũthĩ. Ĩĩ. Kĩrethimathi yaku yoka tene. He, nĩ Ngai nĩ kũhinga mweri ũcio na kũhingũra ũngĩ na kĩrathimo. Oya. Nĩ Ngai. Rĩu na tũkĩethe rĩu rĩtwa rĩu rĩngĩ. Njĩtagwo Ruto Wairimũ Kariũki. Ti rĩa Kariũki. Ndakwĩra tweherie rĩa Kariũki ĩ. Ĩĩ. Tũkĩhingũre mweri o ũguo wakiuga na rĩtwa rĩngĩ. Twethe nĩ ĩrĩkũ? Aya, tũgeithanĩrie mwera ũcio mũno. Nĩ ngũmageithia na nĩndakena mũno, mũrathimwo. Asante sana. Ah, thank you. Thank you. Mũhotani wa gatatũ na wa kana nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũrathiĩ thĩinĩ warĩo kwa ihinda rĩrĩ, tũkorwo tũgĩtiriha ndereti thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia mũikĩrie. Ngwĩraga nĩ cenjagio mũikĩrie nĩ tondũ ti ya kinya kĩmwe, no mbere nene mbere ya tugĩte wĩtwo mũthenya wakiri. Ndeto ici ciĩgiĩ cost of living nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa marakorirwo makĩrwo no nginya makorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa Bomas mũthenya wa ira. Na ndeto ĩno ĩkĩoya mwerekera mwerũ na kuoneka atĩ thĩinĩ wa magoti kana njĩra ĩrĩa kĩrĩa gĩtũmĩte mũtũrĩre ũritũhe mũno nĩ magoti, na nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo werũ. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Bwana Kĩhumo, nĩ ngwamba gũcokia hanini ũnjĩtĩkĩrie. Ũhoro wa kĩrĩma nĩ atĩ kĩrĩma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩ bata mũno makĩria o ta regions iria ingĩ ciothe. Na ũngĩrora nginya economy ya kĩrĩma ĩ ika nĩ nene kwĩ mabũrũri 34 thĩinĩ wa Africa. Mabũrũri 34 mena economy yayo nĩ nini kwĩ economy ya kĩrĩma gĩ gika. Ũngĩcoka kũrora ũhoro wĩgiĩ ũingĩ wa andũ, kĩrĩma bado kĩrĩ o igũrũ, na koguo interest kĩrĩma kĩngiuga gĩ siasa nĩ gũkoragwo kwĩna itua inene mũno rĩahanĩka kuma o hĩndĩ ya mũthũngũ. Nĩ kĩrĩma gĩatũmire kĩ atĩa ũke rĩu oke thirikari ici ingĩ cicokete igoka, na no rita rĩrĩ tũtanakorwo hihi tũkĩ participate mũno gĩ kĩrĩma gũkorwo twĩna mũndũ tũracagũra ta president. Na koguo ngwendaga kuga hena interest nene mũno na ya kĩrĩma either kĩnyitane kana kĩharagane kana kĩgũe. Ona to kĩrĩma kĩo gika kĩna interest, nginya andũ arĩa angĩ marenda gũthaka ciaca cia Kenya. Na koguo kwahota gũkorwo kwĩna andũ angĩ na kũu nja mangĩteithĩka angĩkorwo kĩrĩma gĩtigũkorwo kĩ hamwe. Na koguo mararuta wĩra juu chini gũtigĩrĩra kĩrĩma nĩ gĩeka atĩa, gĩtinaiguana. Na nokĩo ngũigua ĩ nĩhoimĩra na hau, nĩhoimĩra na hau, ũcio aga sponsor, ũyũ aga sponsor, nĩgetha andũ mate kĩndũ gĩgwĩtwo ritie na kĩrĩma. No njugire reke onakĩo kĩarie na mũgambo ũmwe. Ta kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, nĩgetha interest ciao igakorwo igĩka atĩa? Ikĩrũgamĩrĩrwo. Koguo no hau ngũcokagia haha, Bwana Kĩmani, na ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre. Bottom line ya mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrĩa aratũra. Angĩkorwo nĩ ũraremwo nĩ kũgũra mũtu, Bwana Kĩhumo, hau nĩho tũrĩ. Mũtũrĩre waku wĩ thĩ mũno, tondũ nĩ kuonania basic indo iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ nacio ta irio, nyũmba, tũkuo, ndũrahota gwĩka atĩa? Ndũrahota gũcigĩa. Na tondũ irio rĩu, indo icio cionekaga kumana na mĩgũrĩre, igoti nĩ rĩonekaga nĩ rĩrahaicia ũhoro wa cost, thogora wa indo mũno makĩria iria andũ mareka. Na koguo magoti marĩa marahũrwo, part ĩrĩa nene ya cost of living nĩ magoti. Na nĩkĩo rĩu ũkuona ona akorwo nĩ kĩndũ ta petrol, ũkona akorwo nĩ ta petrol, 40% nĩ igoti, kuonania ĩngĩeherio igoti, petrol nĩ kũgwa kũndũ kũraihu mũno. No kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩ wahũrwo rĩahũrwo Wanjikũ rĩ, nĩ rĩramũcokerera? Ĩ tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũmũcokerera rĩthiĩ thibitarĩ, akorwo nĩ thibitarĩ agĩkorwo nĩ arathondekwo tũhũ, akorwo nĩ thukuru mwana ndaracoka gwĩka atĩa? Ndarakĩrĩhio. Koguo nĩ wega kuga magoti kuongerera tiyo anja ĩrĩa nene, tiyo anja ĩrĩa nene. Anja ĩrĩa nene mũno makĩria nĩ kũhũthĩra na kũrũgamĩrĩra mbeca cia thirikari na njĩra ĩgwete, ũnyihĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo corruption. Na ndawa ĩrĩa nene mũno ya ona ya gũkũria to kuongerera magoti tu, tondũ magoti nĩ wongerere na ũtuĩke nĩ wanina kĩ kĩrĩa ũkwendaga kũnina, tondũ rĩu ũngĩtuĩka wahũra mũndũ wa biacara, ũmũhũre igoti inene, nona biacara yake nĩ gũthira ĩgwĩka atĩa? Ĩgũthira. Na ũngĩrora biacara cost, magoti marĩa ma targeted, ũrarora ũkona nĩ nyũmba. Githĩ ndũrona nĩ nyũmba irahũrwo magoti? Kuonania rĩu atĩ mũndũ ũyũ wahũrwo magoti egwĩtwo landlord, no nginya ahĩtũke apass igoti rĩu kwĩ mũndũ wa kawaida. Koguo rĩu nĩ thirikari ĩrathiĩ ĩkinyĩrĩte, ĩgakinyĩra na ĩgakinyĩra nginya mũhuko ya mũndũ wa kawaida, kuonania atĩ mũndũ ũcio mbeca iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo enacio available ciake cia kũhũthĩra iratwarwo gwĩ thirikari-inĩ, o thirikari ĩrĩa nayo mbeca icio ndĩrahota ku account, ĩrahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Oho. Ndeto-inĩ oro ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo, Kĩmani, hena maũndũ mekuo, kwĩna icera rĩkuo, kwĩna cost of living tũrarĩrĩria, na president nĩ arakorirwo agĩtetera na kuga kĩrĩa kĩratũma nginya athiũrũrũke bũrũri maita marĩa athiũrũrũkĩte, waiga nĩ 38. 38, yes. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo rĩngĩ tũkĩona umithio na njĩra ya gwethera andũ mawĩra. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũmwe gũka bũrũri-inĩ, tũkarũgamia maũndũ mothe nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ciake, nĩgetha akorwo akĩoneka onake akĩfeel nĩ araheo gĩtĩo. Macera maitũ marĩa tũrathiĩ na nja wa bũrũri, tũkahũthĩra mbeca nyingĩ na magoti maitũ na kĩ, nĩ ũrona ta ĩrĩ na umithio ũcio mũnene? Na tũngĩringithania icera rĩa president witũ maita 38 na king ũrĩa woka rita rĩmwe thĩinĩ wake. Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ wega president akiumagara na gũthiĩ gwetha, tondũ kumagara kũu rĩ, nokuo gũtũmaga mũgagĩthiĩ, tondũ no amenya ndathiaga wĩiguage atĩ handũ biti yanĩkĩte na kajuice kahehu. Atĩ nĩ kũjivinjari. Atĩ nĩ kũjivinjari. Na kĩrĩa nyendeire President Ruto nĩ atĩ he is a very hard working president. Rĩngĩ nginya ndĩmũiguagĩra tha, to be honest, tondũ nĩ ũkuona nginya mwĩrĩ nĩ ũhinyĩrĩkire nĩ ũndũ njamba ĩno nĩ andũ arĩa manjia wĩra thaa 11 maũhingaga thaa 6 cia ũtukũ, na anjagia gũgĩkĩa, gũkĩaga arĩ o wĩra na gũtukaga arĩ o wĩra. Na tũtingĩmũ blame nĩ kumagara nĩ gũthiĩ gwethera bũrũri, tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ akoretwo agĩka. Na no wega ningĩ kũ appreciate atĩ bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte economically, tũtirathiĩ wega na bũrũri, na president ningĩ ndangĩgĩikara gũkũ thĩ. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩmwĩra mũno nĩ atĩ ona akiumaga nja, nĩ wega gũtigĩrĩra kĩrĩa aretha nĩ ithuĩ kĩrateithia, gĩtira end up mĩhuko-inĩ ya andũ anini. Koguo kĩrĩa kĩrĩ kĩa bata mũno nĩ kwamba kũrũa na corruption. Yambe ĩtigĩrĩre gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta maũndũ maya mothe ma taxation igũrũ na andũ ĩyo othe magĩkĩka, ũcoke ũkorwo wathikĩrĩria ningĩ mwena wa corruption naguo ũrĩ o igũrũ. Ũkona mbeca ici ta iraguna andũ anini. Na nĩkĩo ndĩrorete rĩrĩ Kimani, is our president in a panic mode? Nĩ tondũ ta rĩu cũthĩrĩria nĩ athire no oiga tu ti kwega. President nĩ ateng'erire mwaka ũmwe mabũrũri 38 na no tũrauga ti kwega. Then on the other hand rĩ, magoti marĩa mekuo nĩ manene, andũ no mararĩra. Wathiĩ gakĩrĩria rĩ, ũngĩrora ngathĩti ya The Standard rĩ, rĩu ona woka na kanyamũ na nja wa bũrũri rĩ, no nginya twambe tũmenye kana no gatũhe mbeca. You see, maũndũ maya mothe tũreka at once, twagĩrĩire gũteng'erania. President ũrona ta arahota gũthigĩria gĩtĩ wega, akaiganĩra wega, kana no gũteng'era arora ũrĩa bũrũri wake ũikarĩte akamaka handũ ha kwamba gũ take you know take it easy sometimes? It's good to take it easy, but again, ũguo ngugaga, gwetha ti ũru, kũramata nĩkuo gwĩ bata, tondũ nĩ umagara no wathiĩ wera nginya mabũrũri ma Saudi, reke tũndirage na thirikari, tũkamwethera andũ arĩa ithuĩ nĩ tũrĩmũrehagĩra andũ NYS and all that very good things. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya rĩ, kĩrĩa gĩtũheaga foreign exchange nene biũ, by the way, ona ti indo iria twendagia, nĩ mbeca iria ciumaga diaspora igoka, meaning andũ arĩa tũrutĩte, andũ arĩa mararuta wĩra nja wa bũrũri kuma Kenya, nĩo maheaga bũrũri mbeca iria nyingĩ mũno cia foreign exchange. Koguo president gũthiĩ na gwethera andũ aya mawĩra nja kũndũ kũingĩ rĩ, it's a very good thing, tondũ nĩ ekuongerera mbeca irĩkũ, mbeca ici. Gũthiĩ kwaria na mabũrũri ta Ngeretha ũguo, merega gũthiĩ magathondeka that economic partnership pact, a very good thing. Nĩguo kuoneke andũ arĩa megũthiĩ kũruta wĩra na nja ya mabũrũri marĩa marathondeka indo ciendagio rũraya, mendagie gũtarĩ na duty marĩrĩhaga. Maũndũ mega biũ. Kĩndũ kĩrĩa agĩrĩirwo gwĩka nĩ kũ reduce on government expenditure, tũciĩtaga austerity measures. Ciĩkĩrwo austerity measures cia gũtigĩrĩra expenditure ĩrĩa ĩtarĩ na bata ya thirikari nĩ ya reduce completely. Number two, ahinge mĩanya yothe ĩrĩa mbeca cia mũingĩ iraiyĩrwo. Angĩhota gwĩka ũguo rĩ, nĩ egũkorwo atũteithĩtie mũno. Wa gatatũ, nĩ wega kũmwĩra, na nĩ erĩtwo tũgĩthoma economics na accounting thukuru, nĩ twathomithagio kĩndũ gĩtagwo Laffer curve. Tũkerwo if you make taxation zero, gũtirĩ kĩndũ thirikari yonaga. O ũrĩa ũrathiĩ ũkĩongereraga, noguo income ya thirikari ĩthiaga ĩgĩkũraga, no nĩ harĩ handũ ĩkinyaga, o ũrĩa ũrongerera ĩgathiĩ ĩgĩkaga atĩa? Ĩkĩreducaga. Tũkerwo ũngĩtuĩka thirikari wĩre andũ mwaruta wĩra ndĩrĩoga 100% ya mbeca cianyu ta tax, ũkũ collect zero, tondũ andũ othe megũikara mũciĩ. Angĩkorwo ndakĩruta wĩra no okua ciothe rĩ, ndingĩtinde mũciĩ, hakĩrĩ ngũrani ĩrĩkũ? Kĩrĩa kĩratũma ũigue thirikari ĩkiuga na nĩ yagĩrĩirwo kwĩyũria, mĩeri 3 thirikari ĩcollectĩte less by 79 billion. Na ũmenye mĩeri ĩno 3 nĩyo tuongereirwo magoti maingĩ biũ, handũ ha mbeca ciongerereke nĩ gũthiĩ irathire thĩ. A very serious implication. Thirikari yagĩrĩirwo kwĩyũria, how is that possible? One, wathiĩ biacara kũrĩa ũrarĩhaga na tiro, ũrakora thaa ici ũrerwo tũmĩra mũndũ kana ũrute handũ. What happens? Na no wega thirikari ĩkerwo nĩ ithuĩ twĩ gũkũ ground, ũngĩtindĩka andũ mũno methaga gacĩra ka rĩũrĩro. President nĩ atige gũtindĩka andũ mũno na matax, tondũ andũ megwetha karĩũrĩro, gũtirĩ kĩndũ arĩ collecta. Mũtige konotete. Ũrĩthiaga ũkahingũra kambuni ta 10, ũrutage wĩra na ĩno, ĩno ĩkahitha, na ĩno ĩgatwara hana, ũgatwara kũrĩa, ũgabairwo zero kana ũgabairwo maciringi. No we nĩ wĩkire atĩa? Moya 1.5% gũkũ, moe 2.75%, macoke mere mama mboga nĩ arĩinũka, nĩ arĩtunyagwo 3%. Mama mboga ũkamũkora na paybill. Gũtirĩ ũkuona rĩu maũndũ maya mothe manjia gwĩka atĩa? Koguo thirikari nĩ rethink its tax regime, eh? Nĩguo ĩhote gwĩkũria ĩta bũrũri na ĩhote gũtũ motivate ona ithuĩ kũruta wĩra. Yes. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Wakiri, no ngũheire sekendi 30 nĩ tondũ mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria. Aya, bwana Kĩhumo, ndaigua bwana Kĩmani akiuga ũhoro wa visits, no thabarĩ ikoragwo i na ngarama nene mũno. Ũmenye president ndathiaga e wika, is a whole team of people, na koguo gũthiĩ kũrĩa rũraya ti kuga atĩ nĩguo wakinya. Tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo, ona no mũgĩe na kĩndũ gĩtagwo conferencing ya on the net, no tondũ mũtingĩheo impressed mweka conference on the net, ĩyo ti recommended thĩinĩ wa system, tondũ nĩ ũkũbatara gũthiĩ physically nĩgetha ũkĩheo mbeca cia gwĩka atĩa. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthĩra ũru mbeca cia thirikari. Na nĩ ndaigua Kĩmani akiuga atĩ nĩ hard working. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo hard working, no ũrute wĩra na hinya mũno, no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo smart working. Ũgaikara thĩ ũgeciria batoni ĩrĩa ũgwĩka atĩa, smart working. Koguo ĩyo nĩyo ĩbataranagia, ti hard work atĩ ũrarage ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ na ũtukũ atĩ nĩguo ũgwĩka atĩa. Koguo nĩ wega kuga nĩ gũkũbatara kĩndũ gĩtagwo smart working na mũndũ ahorere. Export ya andũ nĩ wega ona kuga, no niĩ regrettably nĩ ndiendaga andũ aitũ mathiĩ nja, tondũ nĩ kuonania nĩ twamagĩire kamweke bũrũri wao. Export ĩyo nĩ ndĩrenda thirikari emphasize kũ export indo ti andũ, tondũ kũ export andũ nĩ kũmaingata bũrũri wao. Ndingĩ celebrate ũhoro wa andũ gũkorwo menja atĩ nĩ wathomithia graduate mĩaka 15, ningĩ acoka gũthiĩ gũcabu andũ angĩ. Ĩyo nĩ loss thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri ĩtangĩikuĩtwo na tũciringi tũrĩa egũkorwo agĩtũma. Koguo no njuge, bwana Kĩhumo, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora igoti mũno makĩria rĩtigatuĩke disincentive kũgirĩrĩria tarĩ kũhingĩrĩria andũ marute wĩra. Aya. Thank you mũno. Asante, thank you. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria, na tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira, na nĩ kũnorana tũranorana nĩ tondũ wa harĩa itoĩ ngĩe na ũmenyo waho. Thank you, Kimani wa Mwangi. Asante sana. Thank you, wakiri. Thank you, thank you, na nĩ tondũ wa ndakena. mahinda macio. Thank you. Na tũgũtirĩ hau thĩinĩ wa ndereti ĩno ya kayũ ka rũrĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩngĩ. Nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ andũ kũigithia, nĩ waigua andũ gũthiĩ nja, nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ andũ no marathiĩ na mbere na gũkaya nao nĩ tondũ wa kũrĩa maigithĩtie mĩgũnda yao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ atĩa tũngĩka mbu ici tũraigua cia mĩgũnda, tũngĩithondeka atĩa, na arĩa maracimĩendia nao nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ makoragwo makĩhũthĩra. Twĩkĩrie, nĩ tũracoka, ndũrathiĩ kũraihu.